These are two copies. Thutha wa munene wa borithi Japhet Koome kwambatĩria maabitha borithi 514, ũndũ ũyũ nĩ watumũrire ngucanio rũhonge rwa kũramata mũrutĩre wa wĩra wa borithi NPSC rũkiuga Koome nĩ agararire mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo mbere ya abitha o wothe ambatĩirio ngathĩ. Na kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, makĩaria na andĩki a mohoro, mũnene wa borithi Japhet Koome hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũramata mũrutĩre wa wĩra wa borithi NPSC Eliud Kinuthia nĩ mareganĩte na ndeto ĩno makiuga o hatirĩ ngucanio yothe makoretwo nayo, makiuga nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra hamwe. The issue I've raised of a promotion, it is no longer there. We address it like lightning. Hakuna maneno between me and my brother. There's a time I would read quite a lot. You talking about the differences between the chairman and myself. But I wish you came to talk to the chairman or came to talk to me. I would have told you the true position. We've never disagreed. Na kuona maabitha a borithi kuma mwaka wa 2020 gũtirĩ nyongerera ya mĩcara monete, kamĩtĩ ĩno ya kũramata mũrutĩre wa wĩra wa borithi NPSC nĩ ĩrekereirie riboti ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ya maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra rũhonge-inĩ rũrũ, riboti ĩrĩa mekĩranĩire ngirimiti na mũnene wa borithi Japhet Koome na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũrutithio wĩra o rĩo. On behalf of the National Police Service Commission, we are very, very grateful to His Excellency, the President of the Republic of Kenya, for this great gesture to our uniformed officers in the National Police Service and the civilian staff. Harĩ riboti ĩno, o mũndũ ekuongererwo mũcara kũringana na gĩkĩro gĩake oro ũndũ ũmwe na ihinda rĩrĩa mũndũ atungatĩte rũhonge-inĩ rũrũ, kũrĩa mekuongererwo mbeca itanyihĩire ciringi 1000 gũthiĩ na igũrũ. Kinuthia akiuga makoretwo na cikaro nyingĩ na kamĩtĩ ya SRC nĩguo nyongerera ĩno ya mĩcara ĩkinyanĩrio. In generality, none is going to expect less than 1,000 shilling increment. Harĩ nyongerera ĩno ya mĩcara, hau kabere abitha ũrĩa ũrarĩhagwo mũcara wa thĩ ararĩhagwo ciringi 20,390, na rĩu thutha wa nyongerera ĩno mũcara wake rĩu arĩamũkagĩra ciringi 21,685. Nake abitha ũrĩa ũrarĩhagwo mbeca nyingĩ hau kabere ũrĩa ũramũkagĩra ciringi 289.90, thutha wa nyongerera ĩno rĩu arĩamũkagĩra ciringi 298,529. Na harĩ nyongerera ya mĩcara ya aruti a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi, hau kabere mũruti wĩra wa mũcara wa thĩ ũrĩa ũramũkagĩra ciringi 13,280, thutha wa nyongerera ĩno ya mĩcara rĩu arĩamũkagĩra ciringi 15,580. Na harĩ mũruti wa wĩra ũrĩa ũramũkagĩra mũcara wa igũrũ akĩrĩhwo ciringi 324,430 hau kabere, thutha wa nyongerera ĩno rĩu arĩamũkagĩra ciringi 335,450. Kinuthia ongereire atĩ ikinya rĩrĩ rĩa nyongerera ya mĩcara rĩtikuruhanĩtio na njĩra o yothe na mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania mũnene wa tene David Maraga harĩ kũrora mogarũrũku marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio rũhonge-inĩ rũrũ na kwagĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.